Leo goko no akiona mariro maria makire. Eko haha ukahanda kuri ugaikara na itonga riu uguo. Leo gatiriri. Ni Ngai athia kimwikaga uguo no uguo no uguo. Leo yandikite uguo. Turahoya ukaiga atia? Ngauga atiriri. Ego nire. Ngai aramuongerera nyingi muno. Mwana ucio akwa ari nake Ngai amuheage nyingi. Ona kumuona akamwona na riu ni borithi cia munyita amwe ona amwe ore njira-ini ri. Urogota kumuongerera na cio ngimaruta wira. Ndikaga uguo. Ndiragia guthakerwo kana kurirwo kagoni. Ndiragia guthakerwo kana kurirwo. Ndaga ciana ciakwa cia iritu ndikite uguo. Riu ngacoka ngauga ati Karitũ na ndawa iria aranyua Ngai witũ cio mũrathimire ndawa icio nacio ndori ugeni ri. Ngai witũ niwo matumite makorwo marĩ na mwana ũcio wakwa. Oro. Ritwa riaku Ngai rigocwo angĩkorwo nĩ ndĩranyuĩra iria gaturi Ngai ũtũre wĩ Ngai no tũrĩ ũthathaitie matukũ-inĩ mothe kana atĩa wa Karitũ. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mweko wakwa nĩ thina mbokoro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku nĩ makoretwo makĩagĩrĩra noguo nĩguo tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku twakena mũno tondũ wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩ-subscribe na ũgĩ-share na ũgĩ-comment tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku na tũraiga nĩ tũtigĩtie subscribers ngiri cigana nĩgetha tũkinyie ngiri 200 tũkiga mũndũ ethe subscribers ya tano nĩgetha tũtegũkorwo tũkĩingĩra na tũgĩkinyanĩra na njĩra njega maũndũ mothe magathiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ nĩ gwa Karitũ no ndacokire kuigua gũkũ ti Gaturi. Gũkũ ti Gaturi gũkũ na Mathioya. Gũkũ na Mathioya constituency Gaturi na Mathioya cihaukanĩire haha. Tarĩu kwanyu ithe ti kũrĩa. Gwitũ Gaturi rĩ karĩa. Kũrĩa nĩ Gaturi. No nĩkĩ maũndũ ma Gaturi maroreka gũkũ. Tondũ nĩ neighbors. Kũrĩa nĩkuo Gaturi gũkũ nĩ Mathioya gũkũ gwĩtagwo Kamacharia. Kamacharia. Tũhakanĩirio nĩ rũĩ rũrũ rwa Ndurumo rwĩ haha ũguo nĩ rũrũ tũhakanĩtie no kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩkuo Gaturi rĩu ithuĩ twĩ mwena wa Gaturi mwena wa Kĩharũ no mwĩ neighbors no twĩ neighbors rĩu mũriganio wĩ tha nĩ gũtuĩka ona mũhakania kĩragĩrio tũgeithie CEO wa Promito twĩ nake ha Mr Jimmy tũgeithie gũkũ ndũkĩmerehe gũkũ winter nĩ hĩndĩ nginyĩte gũkũ nĩ hĩndĩ twĩ degree 4 Ĩtũkabĩte gũtũkaba no tũragĩthiĩ na mbere na wĩra nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe eroreri a tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja na customers a Promito Limited arĩa tũrakĩra kũndũ gũtiganĩte agents aitũ na ambassadors matiganĩte na andũ a wendi mwega arata a Karitũ man Karitũ mamu wao na Kahũni na andũ acio nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno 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 nĩ tũkire gũkũ mwena wa Kamacharia gũkũ mwena wa Mathioya haha twĩ mũhaka-inĩ wa Kĩharũ na Mathioya arĩa moĩ geography ya gũkũ twatwaraga kahũa haha ũguo handũ hetagwo Kacira mwathomagĩra kũ thukuru yarĩ kũ twathomagĩra haha na Karitũ Gaitheri twathomagĩra haha na Karitũ rĩu niĩ ngauma harĩa kambata ũguo nake Karitũ akauma haha ũguo nake agathiĩ ũguo rĩu akaringa rũĩ tondũ cukuru ĩrĩa yakĩrĩ hakuhĩ no tũthiĩ thukuru ĩngĩ ĩrĩ haha ũguo no rĩ mwena ũyũ rĩ nĩ taho hakuhĩ na ningĩ nĩho gũkiumĩra bara tona tarĩ tũgũkuhĩrĩria mũno kumĩra bara twathiaga Gacira go factory ya kahũa ĩrĩ haha ũguo nĩ gĩthĩi kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩkoretwo kĩna kahũa kaingĩ mũno mĩaka mĩingĩ gĩtagwo Gacira go nĩho twathimaga kahũa no kendia umire nyonete Karitũ arehete kahũa ũtuĩkaga wĩigaga nĩ makondo otherwise mũhana te kũrĩa gwa Promito na hanini kũrĩa ithuĩ no tũgwakĩra tũrakĩra andũ kũndũ gũtiganĩte no tũrathiĩ na mbere na kũmahe mĩciĩ andũ nĩ mokĩte na wendi mũnene mũno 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 arĩa angĩ no marathi makĩregistaga na arĩa angĩ na nĩ hetwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ customers aitwa Promito by the way nĩ ngwenda gũkũgeithia mũno he mũtumia wĩtagwo Esther nĩ aranjĩria ngũgeithie mũno na harĩ mũtumia ũngĩ nake wa kũrĩa Ngong'u nake nĩ aranjĩria ngũgeithie mũno na he mũtumia wĩtagwo Diana wa kũrĩa France nake nĩ anjĩrire ngũgeithie mũno Diana nĩ ũrĩa ndakwĩrire nĩ augire nĩ agũtũhe gĩtanda gĩa Karitũ na mũkondoro wake na nĩ arĩkĩtie gwĩka ũguo na nĩ hetwo ngeithi ciaku nyingĩ mũno
ni andu ni hari customers aitu me guku bururi-ini wa Kenya maranjirire ngugeithie muno ndaciamukira mokite mena family ciothe turari na oira maranjuragia wonekaga ku nona nayo kanyamu mutungatiri nake wi guku mutungati twacamanirie nake Saturday tuthiete igongona rĩa hiki nake njira ari guku Kenya nake ni aranjirire ngugeithie muno ndaciamukira na man Karito uguo ni tuhetwo ngeithi nyingi muno muno ndona ndagika ni ngukuthomera nyenda guciandika handu iria ciina kanyamu iria cie ngeithi andu manjirite ngugeithie muno na makena muno ni wira uria muraruta na guthi mukimamenyithagia guku bururi-ini maundu maria mekuo na uria guragithie riu ukirikane maundu ma Ngai ni ma Ngai na maundu ma Ngai narutaga wira na njira ciake we mwene na maundu no marathio makiagiraga maundu no marathio na mbere makiagagira he Karito ndagiuka Karito rioka ekirite nguo njiru turiaga muno uka tugeithie mwathani arogocwo amen amen riu guku ni urakiona mariru maria ukoya haha ukahanda kuri ugaikara na itonga riu uguo uga atiriri ni Ngai athia kimwikaga uguo noguo turahoya ukaiga atia ngauga atiriri agonire Ngai aramuongerera nyingi muno mwana ucio wakwa ari nake Ngai amuheage nyingi ona kumuona akamuona na riu ni borithi cia munyita amwe ona amwe ore njira-ini ri urogota kumuongerera nacio angi maruta wira ndikaga uguo ndiragia guthekerwo kana kurirwo kagoni ndiragia guthekerwo kana kuririrwo ciana ciakwa cia iritu ndikite uguo riu ngacoka ngauga ati Karito ri na ndawa iria aranyua ri Ngai witũ cio mũrathimire ndawa icio nacio ndori ugeni ri Ngai witũ niwo matumite makorwo mena mwana ũcio wakwa oro umuthi ko tekirite gatambaya ri ndona gwake ni ndauga ati ndui nayo nĩ nyitaga havia Tejire nyitaga afia kanyitithia aramite hwaĩ ũguo tuga nayo njui nyite havia nĩũkũnyuĩte cai rĩu wa rũcinĩ nyuĩte cai wa rũcinĩ mũirĩtu wakwa ngwĩraga ndungatĩte kũndungata na akangungatĩra nĩakũroraga mũno nĩandoraga mũno ũcio ndakwĩraga atĩ ndũkamuime wĩra ĩno ĩtagwo ndungata ta inyuĩ ĩtagwo ndungata no wa mũiru wakwa rĩu nĩakũrehera tũirio tũirio ndĩrekurehera ngũcio Karanja nĩakũrehera tũirio nĩguo nĩweka wega rĩu rĩ no menyire kũruga irio ta thũngũ inyuĩ ndeithio kanua tirenda irio kanua itakũheo maĩ rĩu ũyũ mwanake etagwo Kahari ũyũ no mũhoere nĩ arenda mũtumia onake naniĩ ithe ndũĩ ndĩreka ũguo ithe ndĩreka ũguo nake ngahoya ũguo ĩtũ nake rĩu nake akĩhũra mbica ndahĩtĩtie nĩndĩkatirwo nĩndamĩmenyire kĩnjĩra njuge atĩ tanjara wanjirie kĩrĩa Promito Nĩwamĩmenyire ũguo nĩ wamenyire construction ni construction ndamĩmenyire ũrarĩ haraceka gũceka ũguo tuo kahũni tũ ndamenya ũguo tĩ kahũni ndĩramenya ũguo ndangĩmenya tarĩu nyũmba ĩno yaku nĩkĩ ĩrekwo ĩno na gĩthũngũ rĩ rĩu nyũmba ĩno yaku ĩrekwo plastering ĩno nĩ plastering nĩ ĩrekwo nĩ kũhũrwo hũrwo mevu tĩkũhũrwo kĩ mevu Jibibi nĩ wega rĩrĩ ino ngwenda tũkugaga atĩrĩrĩ do you know last week twarĩ gũkũ was it Thursday or Wednesday can you imagine last week Wednesday rĩ gũkũ gũtiarĩ na nyũmba ici kwarĩ na nyũmba ĩngĩ yarĩ haha kwarĩ na nyũmba ngũrũ yarĩ haha ya wa Karito ĩrĩa augaga tũrĩkie wĩra nĩ gũkire magegania nyingĩ mega mũthiĩ mũkĩaranagĩrio mĩhaka-inĩ Ngai arĩa mwathiĩ mũtingĩhĩtwo mũthiĩ mũtongoretio barabara ĩno nĩ ya mwathiĩ na njĩra ya Mwathani ĩrĩa theru ya Saitani mũtingĩcoka Bwana asifiwe sana rĩu
Jimmy rĩ tukwenda ku update mwirore witũ amenye atiriri wĩra ũrĩa turutĩte ndũ mongenagia na Ngai nĩ rĩrĩ Jimmy na nĩ tũmaga ngathe Ngai mũno rĩ atĩ twarĩ gũkũ Wednesday no mothe tuoka gũkũ nĩ Wednesday koguo wiki ng'ima rĩu kwĩna nyũmba irũgamĩte rĩu kwĩna nyũmba 4 itoto kwĩna nyũmba ĩrĩa ya Karitũ twakire ya mbere kwĩna riko na mariko nĩ merĩ tondũ nyina wa Karitũ nĩ atwĩrire o mũndũ eikarie ndekwenda gũtukana na Karitũ handũ mwanake ndatukanaga na nyina ũcio ti ũngwana Kagoni Karitũ ona angĩenda kũhikania ena riko rĩake na rorete mwena wake nake mamu wao ena riko rĩake rorete mwena ũyũ rĩrigĩirie nĩ ndonire no amĩkũona ihenya mũno nĩguo kũrĩ rĩu nĩguo gũikarĩte rĩu haha hena nyũmba ya nyina ya rumu 2 wĩna nyũmba ya rumu 2 nĩ ũcionete nĩndĩcionete ndĩrakĩrĩ o haha mabundi marĩa twakũrehire nĩ marakũgeithia tũrageithania wega mũno aya arĩa mbere nĩo matakũgeithagia matangeithagia rĩu aya mbere ndameria ngĩmera atĩ nĩ mũrehia tondũ mũrĩ gwakwa mũciĩ na mũrehia rĩu niĩ rĩ gwĩka atĩa na niĩ no nyende tũrĩane na inyuĩ ngona nĩ makira gatiga hihi gwathũka kana atĩ na mutumia nĩ aramagũrire mũgate niĩ ndiramagũrire mũgate niĩ na ngĩruga kamũcere ngĩmagũrĩra mũgate ũmũthĩ matigũtinda ũguo gũkũ matigũtiriha gũkũ matarĩte kĩndũ tondũ acio angĩ nao matirakĩnjari rĩu mũndũ agunagwo nĩ kwaria Kagoni ũngĩaga kwaria ũhũti ingĩmenya thĩna waku nakĩ ndũngĩmenya acio nĩ ndĩramagũrire mũndũ kamũgate ngĩmagũrĩra kamũgate ngacoka ngiuga atĩ marĩe kamũcere ũyũ nake mũhĩtũkie mũno mũrugi aruga irio ta gwa thũngũ ũyũ rĩu arĩ haha ũyũ mũirĩtu wakwa na ndaigua nĩ mũirĩtu mwega ndĩrenda irio kanua etagwo Freshia we ũroraga wa Karitũ na nĩ mũtumia mũhonoku Freshia nĩ ĩrakũbatithio nĩ mũhonoku ona kũrĩa nĩ wakwaya kani we wakwaya kũrĩa Gĩtheri we nĩ ũthiaga kwaya mũinaga ta rwĩmbo rũrĩkũ rũmwe mũinaga kwaya-inĩ tũtigũgĩikara ũguo tũikaire ũguo rĩu rĩu akorwo mabuku nĩ moka tũni mabuku ndingĩoya nĩ ũndũ wa kahũni rĩu ndingĩoya mabuku nĩ ũndũ wa kahũni rĩu tũina rwa kwaya rĩ tũtikĩrũngi ũguo rĩu rũrũ rũrekwo ũguo noguo nĩ ndĩrarũmenya rĩu kũrĩa anyitwo ũguo rĩu nani ngatwara na ibuku rĩrĩa rĩreka atĩa okorwo nĩ ikinya rĩakorwo nĩ andũ aya gwitũ inaga na rĩu mũndũ agagĩthiĩ ũguo agathiĩ agacoka ageka ũguo ũkainĩra mwathani niĩ na ndikĩrĩ mũtungu Kagoni kana andũ arĩa matungu bataindaga matingĩhota ikinya gĩthiaga ũguo kwĩringithia batikoina ũkungĩte Kagoni rĩu ũrũgamĩte ũguo teni ũguo nĩ rũthũkaga ũngĩina ũguo nĩ rũthũkaga rĩu inagwo mũndũ aikaire ũguo ũtegũkunga wĩrũngĩte na we nĩ wĩinaga niĩ ndinaga niĩ nyonaga rĩikara rĩa ngona tondũ nĩ njũĩ nyĩmbo ciothe ndaikaria thĩ niĩ nĩ ndikarĩ ũguo ndikarĩguo ndĩhandĩte tondũ mũndũ ũrĩa atũmaga thiĩ nĩ Ngai ũrĩa wanyũmbire athiĩ gũcokia ngatho mũthenya ũcio wa kanitha niĩ ndurutaga wĩra aca njugaga thiĩ njoki ona ndarĩ na mbũri ndiatindaga ngĩtua mahuti na kiumia aca njugaga mũthenya wa Jumatatũ na Jumaine nĩ biũ rĩu nĩ mũkira nĩ mwĩkire wega mũno Ngai arogocwo nawe rokorwo nĩ waigire kĩhũni waigua mũciĩ nĩ ũthondekirwo wakwa ndaigua maũndũ magĩrĩte mũno ndaigua no nginyagia njũke ndĩonere ũrĩa no tũmatĩki thuru tũmonie riko no twage riko rĩ haha ũguo na ona haha tũrũgamĩte ũguo Karibi can move nĩ ũrugĩte o nawe tũgwĩka atĩrĩrĩ twambe tuone nyũmba tuona nyũmba tũke tũkĩrĩanĩre rĩu ĩno nĩ ũramenya nĩ yao ta twĩre ĩno nĩ yao ĩno nyũmba Karitũ kana Kahũni yaku nĩ mwena ũrĩa yaku rĩu ti ĩno rĩu tũkĩrĩ ĩno rĩu na nĩ rumu ici nyũmba ĩno nĩ ya rumu 2 haha we nĩ ũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo sitting room rĩu sitting room rĩ na kũrĩa thĩinĩ gũkorwo kwĩna gĩtanda na kũrĩa ũigaga nguo ciaku haha kĩrĩa tũgwĩka rĩ rĩu no gatĩ gatĩ ga sofa set
na kariko wake karagakago nundu gwake kariko kega kariko gaka riu kariko gaku ni ukatumuonie Jimmy riu kariko gaku ri riko riaku ria nja tondu we ni urugaga na ngũ ri riu we urugagira guku ri ni rio riko riaku waruga tu irio twaku ri twarikia kuhia ukoya ugathie sitting room ati ugathie ki sitting room nyumba njega ndiakagio mwaki ndiakagio mwaki warugira guku ri kwa irio ciaku ugoka sitting room sitting room ri ukarira irio ciaku hau uguo ni gutuika riu ino ni ndona ni nyumba itangienda kuhe ndingenda riu kire ungika ri ungigwa heo muno ri no wagie gathagiri kajiko wikire tumakara hau uguo na wikire thogithi iratu itirathĩnie mũno ndanyithi kũrũraga no nawe rĩ kũharani hau tũkandigini ũgwetha mũndũ wakwa kĩu nĩ gĩgũka tondũ rĩrĩ njikaga kanyira magũrũ ndũngĩthi magũrũ matheri rĩu riko rĩaku nĩ rĩrĩ na nona nĩ tũrĩkorogete nĩgetha rĩu nĩ kũhata ũrĩrĩ hataga rĩrĩ tũtigwĩkĩra kĩndũ ona tu riu tukite muno tutui nginya gituthani by the way kagoni udikanie na hena mutumia urandumiire mbeca kira ni wira ri kiraga na ihenya ngiti ni biu ati ndukagira muringiti ni guarantee ni guarantee riu ri ona ngira kuma twakurehera gitanda kieru ri na miringiti mieru rakoma atia ndutige ni ndwana ngikuguthira maita meri ni wira kore muingi ndukuigwa twagukira uga atiriri I'm thrilled by happiness I'm thrilled by happiness Thank you burari wakwa ni wega tumuonerie guku nyina akaritu o turia turamwiruragira ni kwenda hindu ingi ni twaingirire riko na kuria nyina akaritu araikaraga na kwari na giko na gotika harari kioro ararugaga uguo riu tukiona ni wega tumwakire kariko na kariko gaka nigetha nyina akaritu akarugagira guku ngo ciake ndarikigaga haha uguo uguo ni ukenete ni riko na riu rugiri rwake ni ruirige ni rugiri na ndagweta rugiri na riu na wani makani uria waigire ndaugire noguo meki ni ndwana ni mambire ni ruirige ndakuri watiga haka kagoni uguo ni guthago na ihiga na tia mbeca wagitetia gwa cia guthondekithia kiria haha njira ati mbeca agite atagore ngakiara zaro tigitoga kia Lazaro riu ri waruga ri ukatukuonie ria muico riu twarikia riu ri ukaguku woka guku riu guku nikuo sitting room nona ni kurathondekwo ni kurakorogwo na nwana food ni mararuta wira magikoroge guothe nigetha guthakare na kou theini rituko urigikomaga eni riu kou nikuo gwaku uguo nona ni guthiminde wega ni urwaikara nyumba thiminde riu no njugire ndakoragwo nayo ngĩkĩra baba ya mũthũngũ tene riu yaku rĩikaraga nyũmba cemented nĩ ũhoro wa cemented riu nake mũrũguo rĩ nake riu kahũni riu riu nĩ tondũ wa maũndũ kahũni natwarirwo nĩ athiĩ gũthondekwo maitho nĩ arekĩrirwo ndawa mũru na arathambĩrio na kutwo nĩ ararega maĩ arĩ gũkũ riu anaranunga thabuni kahũni nĩ etĩkĩrire gũkoma gĩtanda-inĩ gĩake nĩ etĩkĩrire ndanguhĩrĩirie harĩa ndĩ ndĩ mũciari ũrĩa kagoni reke nguire ndĩ mũciari ndagĩrĩire gũkorwo akĩnjereria harĩa ndĩ mũthuri kahũni rĩu kahũni akwenda nake mũmwethere mũndũ etherwo mũndũ ĩni nyũmba ĩno ĩtige gũikara wika ĩni kagwĩtwo cũcũ arĩ ũru e kagoni twana tũnjĩgie nĩ twega rĩu ũngĩigua atĩ wonete kahũni nĩ ahikanĩtie na karitũ mena twana gũkũ ĩyo ĩmeni nĩ ũhoyaga ĩni niĩ ndihoyaga igũrũ rĩa ũhoro ũcio ngauga atĩ karĩa atĩa gĩthaka gĩkĩ gaka ndagũrire mũthuri akuĩte kĩrĩ kĩa ũrĩuma na twana tũkĩrĩ twakwa hetwo nĩ Ngai tũhũ ndikĩhoyaga atĩa magĩe na andũ ithe ndiakũria ũcangacange ũngĩona kairĩtu na no mũtino kĩgĩa gwa kairĩtu gakoretwo kagĩire nda kagĩa na kana kamwe kauoya no gũkũ kũngĩ thimũ nĩ ciagĩire irakuĩrĩte
Ndugathiĩ na gũkũ kũngĩ mũndũ ũcio ndakae kũgĩrwo rũha tũrĩ haha rĩu ũtige gũthethũka we ũbarĩrĩire kũbarĩrĩra mũirĩtu wa kana kamwe Kahũni nĩ ũkwenda akorwo wa Karitũ akorwo na mwana wa Kahũni akorwo nĩ ũkorwo na mwana ona mwana atakĩrĩ mũru kwendekera ũingĩ nĩguo wendekaga mũgũnda ũyũ ndagũrire ndũgĩtangathe harĩa andũ aku tangatha uge atĩrĩrĩ yaria mbere ya Ngai Kahũni Ngai atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ ndagũrire mũthuri akuĩte nĩakuĩte mũthuri no ndagũrire akuĩte ni Kahũni itherũ nĩkĩo ndĩrakwĩra ũcangacangĩre andũ aya akwa matigaikare ũguo wĩna nyamũ ya heho ĩno nĩ ya nyororo igĩrĩ ndĩrĩ na itherũ ĩno ndĩrĩ na ithako ĩno nĩ rugarĩ mũtheri ũyũ ohana King George nĩ ndagĩra rĩu kũrĩ we ona gaka atakĩrĩ koru ndũgagĩthũkie gaka ndũgathũkie Kahũni nĩ kega mũno rĩu ngwĩciria mwĩrori nĩ ona wĩra Jimmy nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa rĩrĩ haha nja nĩ hegũgĩthondekwo hakĩrĩkĩrĩria akorwo nja nene mũno tũgĩũka kũhingũra nyũmba tũkĩhingũra nyũmba ĩno gũkũ gũgakorwo kwĩ ũndũ mũnene mũno ũhanda kũhinya nĩ ũranyitio ndakwĩrĩ ndagwire atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ nĩ ndakwĩte Kahũni andũ aya magũtonya gũkũ na tiũru makorwo mathecetwo korona tondũ mũrimũ nĩ ũracokire rĩu wĩre andũ ũguo mũndũ ũtarĩ mũthece korona aruga nĩ ndamũingata na tikũmũingata mũndũ oke arĩ mũthece kana nĩ ũru therũ aca na rĩrĩ na oke na marũa ma kuonania nĩ mũthece marũa ma kuonania maroneka rĩu mũrimũ ũcio ti mwega ũkĩte ũteng'erete gũteng'era ithuĩ tũrĩ athece Kahũni nĩ mũthece harĩa kũmĩrĩria gwĩka njara ũguo Kahũni ndĩretiga nĩ ũndũ wa tũnyamũ tũtũ atanukaga tondũ cindano ĩyo nĩ hinya mũno nĩ tũtũ aratanuka tũtũ tũkũritũma tũrĩa ngwĩraga ndarĩ aratiga gũtanuka arakĩonganagia na kũu mararĩ na cimba na kũu akongania gĩkĩra kanua ũrĩkũma arauga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kahũni rĩ nĩ athire Monday thibitarĩ nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria gũthondekwo ritho nĩ mathire na chairman ũyũ twĩtaga chairman Simba nĩ mathire na agĩthiĩ na agĩthondekwo na nĩho raigua rĩu mamu wao akiuga atĩrĩrĩ ona nĩ athambĩirio nakũ tondũ nĩ aregete maĩ gũkũ kũrĩa nĩ atindĩkirwo mũno na agĩthambio okire mũtheru angona nĩ mwenje rĩu ũhoro ũcio rĩ nĩ ndakĩonire rĩ mwega mũno na ndamonire moka na Simba ndona mwana ũyũ nĩ arathiĩ akĩagĩraga ndĩrakena mũno marĩ na Simba marĩ na ũyũ marĩ na chairman ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ ũyũ mũndũ ngoro njega thank you tugacokia ngatho Jimmy gwenda kuga nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mwena ũyũ tuge tugacokeria eroreri aitũ na Promito ngatho tondũ kwĩna andũ makoretwo magĩtũhe indo angĩ magatũhe indo iria ciothe maratũhe nĩgetha tũkorwo twĩna mĩako ta ĩno rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa ndigĩtie ngwenda mũhe kĩndũ gĩtagwo itanda mũhe itanda na mũhe itĩ wakaitũ nĩ kwenda gĩtĩ na kametha na no tũtigĩtie wĩra wa gũthondeka gũkũ nja nĩgetha guothe kwagĩrĩre na ndaiguire ũkĩgweta no tũgucie gathitima tũkũgucia thitima ndũgatige ndĩgatuĩka rĩu kangĩ ũngĩenda ũthondekerwo njagĩrĩire ũguo njagĩrĩire nyũmba yerũhia ũkwerũha na kĩrĩa gũkũ rĩu gũkũ matigatigĩrĩre Kahũni hau nĩ ngũriganĩirwo nĩwona rĩu gũkũ nĩ mathondekete nĩ gwĩkĩrwo gatas ciĩtagwo gatas cia maĩ gũkũ ta gatas cia maĩ waigire maĩ nĩ water maĩ nĩ water na rĩu nĩ keki atĩ maĩ nĩ kĩ maĩ nĩ water na rĩu keti nĩ dog mũrũthi nĩguo itangĩũririkana lion nĩ kahinda kau ti kahinda kau atũratũria baba wanyu amwĩraga atĩa era sister yaku atĩa amwĩraga atĩrĩrĩ rĩu arĩ harĩa ũguo rĩu hĩndĩ ndĩratua mahuti akerwo atĩrĩrĩ don't be silly rĩu tikonio wathekia ndũngĩtwo don't be silly rĩu ngakĩra baba atĩ we nawe cokanĩria ciana mũirĩtu ũyũ ndĩmũhũraga kaingĩ nĩgetha gakĩarute wĩra nĩguo nawe ndũgacererwo kũrĩa wandĩkĩtwo ngĩmũhũra tondũ nĩwe mũkũrũ
riu ri Jimmy ndirahoya ite nie heo ite heo itanda moigo turabatara gwikira thitima kundu guku nyumba ici ciothe turabatara gucihaka rangi next week nigetha guku guthakare nigetha tuika kuhingura nyumba ici kundu guku korwo gwi guthaka muno so Promito ni gwenda kumucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira kurugama na family ino. Your contribution to this family it is immensely, ni gwetagwo immensely. Appreciate na ni turakena muno. Na mafansi tu ni makoretwo makionania wendo kuri family ino na koguo ni gwenda kumwihoya mwitikire gutwariri na ndimera mukanjaragirie hei itanda hei rangi hei ke uguo muhurire thimu muhe indo icio ciothe. Namba yakwa ya thimu ni 0710 281552 0710 281552. Hena mutumia urandumiire mbeca na aranjira ngurire wa Karitu thaburia kugo mbeca cia thaburia ndi nacio tutirabatara ndukandumire mbeca cia thaburia ndi nacio riu kiria ndigite ni itanda icio na ni ngwenda na giti ga sofa set ga 5 seater andu ari ikaragira ga 5 seater na kametha maguru wega kari roho mutheru weteriria ikuruke atiriri riu na ndukariganwo ni tuthani uturia tuthani tuli urago na tuthani na tuciko ndi ngwenda kugweta hau uguo niki kingi ungienda riu nani nduni ndagi guthereria na gatangi ni ukwenda ni unyuaga cukari ngiaga kunyua we ndunyua ndubia kau kangĩ nĩ gathiru ndubia nyuagwo nĩ ũndũ wa kũndũ gũkĩaga kanyamũ kagoni. Thank you. Tuhe indo namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 281552. Tukwenda kũrĩkĩria ithuĩ twenda kũrĩkia maũndũ na ihenya mũno. Hey mbeca ni ndenda muhe mbeca nĩ atote kwa tukiruta wĩra ũyũ na tugacokeria ngatho mabundi maitũ mũthĩ na nĩ tũkorwo twĩna cerehe ya kũrĩanĩra tũrĩ ithuothe nigetha twire Ngai ni wega ni tondu hau atukinyithiti ku mutuhe indo icio nigetha tutekuo tukiruta wira ucio. Jimmy ni twamatariria twikite ni twamatariria cokerera oro ringi ni twamatariria ni gwakitwe nyumba ta inya guku riu wa Karitu ena nyumba ta inya guku gwake mucii uyu na ciothe riu ni nyumba njeru hena nyumba ya Karitu hena nyumba ya Kahuni hena nyumba ya mamu wao na mariko ni meri mundu agayanirio. Karitu ena riko riake ri mwena wake arirugagira na hau na akeiga na hau na kenyina wa Karitu ena riake mwena uyu erigirite kana tiguo niguo kuri na kioro riu ni giratwarirwo haria kienda ni kiigite giraturite haha nja turathie turikireirie ndona ta hatigarite wira ta wa wiki imwe guku guthere guothe guka gutheria guku gwikira nyamu cia mai guku gwikira indo cia nyumba kumugurira tuindo tuu arenda kumuongerera kiratu kingi kiria kia ndigi kiriendaga ani hairigitwo tucoke twarie na mundu wa thitima tuone kana no mamugwithirie riu mamwikirire thitima agwe haha ona karedio ni arigia ni ndu wa guthikiriria mohoro mwana no wenda karedio ni no ngiage kwenda ni ndu wa guthikiriria horo na karedio uguo ni tuguthi turikireirie wa Karitu tugutiga maundu make maikarite wega tondu riu ri aikara wega ri na uguo na ithu tugukena gikeno giake nikio gikeno gitu uguo no nginya tutigire ni akena na no igori mundu gwitwo Kahuni nake ni ambiria guthondeka ona mbere atumwitite niwe gutwire riri Promito ri uyu niguo murutaga wira na ihenya ithuĩ turikagiriria oro na ihenya toguo Karitu arona guku gwake riu nireciragia nyumba ici nigwakwo na ihenya uguo ndiciragia no na ithuĩ kini ndagikaga uguo ngaikia maitho na igũrũ kuri Jehova atiraigire tutumitwo guku nu ni Ngai mutumite guku mai ni water na ni keti o neki etagwo boy gari ni boy na nie ndi girl etagwo girl nie ndi girl yo neki oy nake ri nake etagwo ona kena tu boy nake o aikara ri etagwo my friend kaido di hare etagwo my friend yo kurugagira nake ni tu ndirakwira uyu ni orauga ni my muthuri uria nake uria muthuri uyu etagwo boy riu ri Jimmy Promito no brathi na mbere korwo mukiruta wira ithuĩ Promito no turakira andu ngwiraga process itu ni huthu muno he mundu ranjuragia atiriri ni kuona ni ambiriirie process na kwambiriria gwakirwo ni bengi
agĩikara Karitũ agĩikara ta mĩeri 6 matarĩ mambĩrĩria oka rĩ twambĩrĩria process yo na mbeca icio cia bengi kĩgĩa goro mũno kĩgwa ndangĩhota oka twambĩrĩria rĩ within a month rĩ tũrakorwo twambĩtie nginyagia gwaka tondũ rĩu process ĩrĩa mathiaga nayo bengi rĩ ambĩrĩirie na ku express interest nĩ kĩarenda akiuga nĩ arenda gwakĩrwo aikĩrwo requirement cia bengi kĩrwo nĩ tũkwenda tũhe gĩkĩ tũkwenda tũhe gĩkĩ tũkwenda tũhe gĩkĩ erwo nĩ bengi atĩrĩrĩ ũthiĩ tũrehere drawings cia kĩrĩa ũrenda gwaka ũthiĩ tũrehere approvals ũciĩkithĩtie approvals atĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwaka ũguo ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ihũrĩtwo mũhũri ũthiĩ ũcoke tũrehere certificate ya engineer ũrĩa ũgagwakĩra ũthiĩ ũcoke tũrehere certificate ya contractor ũrĩa ũgũkorwo agĩaka nĩgetha tuone ũcoke ũthiĩ tũrehere marũa mangĩ all the service providers othe tũrehere marũa mao arehe icio ciothe na nĩ ũrathiĩ kwĩtia andũ angĩ ũgathiĩ ũkamwĩra tahe license yaku nĩwe ngenda ũnjakĩre nĩ karũgano agĩthiĩ akĩrehe icio ciothe athiĩ arehe rĩ agĩthiĩ coka akĩrwo rĩu rĩ nĩ tũkwenda gwĩka variation ya mũgũnda waku variation process bengi ĩkĩmwĩra ti ithuĩ twĩkaga nĩ tũrĩ andũ arĩa mekaga marĩ gũkũ gwitũ nake ũrĩa wamwĩkagĩra variation process rĩ magĩtwarana makĩnina hakuhĩ mĩeri 2 tondũ rĩrĩa aroneka ndaroneka acoke oke athiaga gũthondekera riboti acoke akĩmĩtũme bengi ũcoke ũmĩrĩhĩre anyita uthio ri nĩ kĩhũthĩra mbeca ciaku ciothe no tambĩrĩirie mwako agĩkinya hĩndĩ rĩu ningĩ ya gũthiĩ gwĩka charging nĩgetha o charge title yaku nĩgetha ũheo rũni ĩtuĩke nĩ yatuĩka security ya rũni na agĩthiĩ na gũcharge gũtwarithia karũgano kau gothe rĩ na konoka process tondũ bengi nĩ rĩ mũndũ ũrĩa ĩragũtũma kwĩ wakiri wao ũrĩa ũrutaga wĩra ũcio wakiri nĩ akwĩra nĩ ndatwara ũmũthĩ ndĩhakĩna mbeca iria arĩhĩte atarĩ arambĩrĩria mwako rĩ nĩ arĩhĩte makĩria ya 400,000 atarĩ arĩha mwako acoka akĩrwo rĩu nĩ bengi ũthiĩ twethere 30% nĩgetha rĩu tũkũhe mbeca icio na mbeca ciao ciĩna goro mũno mĩeri 6 rũgano rũu ruothe rĩ aigua promontory agĩciria oke na ithuĩ hiya tũgeria tũrie mwĩkaga atĩa akĩigua ithuĩ tũtirenda variation report akorwo tũraka kũu rĩ kũu tũgũcharge tũtigũtinda tũgĩka variation tondũ rĩu nyũmba yanyu nĩ mũkũigĩra mbeca igũrũ ya plot ĩyo agĩũka kĩũria tarũ ingĩhingũra account ũmũthĩ rĩ na njĩkĩre 30% rĩ na mwĩkĩte nginyagia site visit na mwamenya nĩkĩ already rĩu ndũĩ na nginyagia drawings cia kĩrĩa arenda gũkorwo tũkĩmũra within wiki ĩmwe kana wiki 2 tũgũkorwo tũkũhete nginyagia BQ na nĩ mbeca cigana tũgĩgĩka ũguo rĩu nĩ tũrambĩrĩirie kũmwakĩra twambĩrĩirie kũmwakĩra what I'm trying to say nĩ atĩrĩrĩ na kau nĩ kapati kangĩ nyendaga andũ aitũ manyite mũno process ya gwaka nĩ waigua ũcio ti kĩndũ araga indo ciothe nĩ arona iria arabatara no process yo yothe rĩ ithuĩ tũkorwo na engineers maitũ tũkorwo na architects aitũ tũkoragwo na QS aitũ handũ ha gũkwĩra tũkwĩre ũcio tũrutaga nake tũgagũtũmena kũu rĩ arĩ gũkũ ũguo mũkĩrĩkĩrĩria kwaria na ũyũ mwaria nake arĩ account manager rĩ nake ũcio ũngĩ nĩ anyita riboti icio nake ũcio ũngĩ arĩ o hau ũguo tũrathiũrũrũka ithuothe kũrĩkĩrĩria wĩra ũcio na tũke gwaku nĩgetha process ya mwako ũngĩũria mũndũ wa nakari ũmũria rĩ wiki agereire karũgendo kahana atĩa gĩgaiki we mwenye gagwaka nĩgetha atuĩke nĩ settled ũguo agereire ka process kahana atĩa rĩ nĩ ka process kanene mũno approvals gũthiĩ gwetha approvals wĩra gwĩ nyamũ nyingĩ mũno ibataranaga cia approvals nĩ makĩria 10 kana 11 na inyuĩ promito nĩguo mũrahũthĩria mũndũ wĩra ũcio andũ aingĩ mahotaga kũgĩa ciothe ona andũ amwe makaga na shortcut tondũ ũkauga harĩa magokĩra acio angĩ nĩ tũkagiana nao tondũ mũndũ wa nema nĩ arakwenda mũndũ wa NCA nĩ arakwenda mũndũ wa kanjũ nĩ arakwenda mĩhũri ya drawings ici ciaku nayo no irabatarana wa structure nĩ arabatara kũhũra mũhũri wa architecture nĩ arabatara kũhũra mũhũri andũ acio othe engineer wa account nĩ he handũ ekagira physical planner he handũ nake approvaga andũ acio othe marathi na matikĩrĩ wabici ĩmwe mũndũ wa nema ndarĩ kũrĩa wa physical planner rĩ engineer matirĩ wabici ĩmwe nĩ kũndũ ũrabatara gũthiũrũrũka kuma haha gũthiĩ haha ũcoke ũthiĩ ũkore rĩngĩ kũndũ kũngĩ kwĩna system ciekĩrirwo kũrĩa kũngĩ ũkoraga mena system akoneta account rĩ tarĩ kũmwe tũkoraga mena system arekĩrio ũguo buataga karũgendo kerwo ũkarĩkĩrio mweri wa kaigana ũna ũkaigua ke karũgendo karitũ mũno na akũritũhĩra mũno nĩ promito tũkaga kũhũthia wĩra ũcio wothe we twendaga ũrute wĩra ũmwe we wa kũrĩhaga mbeca kũngĩ tũmũteithĩrĩrie mũndũ arute wĩra ũtigĩrwo wĩra wa kũrĩhaga mbeca gũkũ kũngĩ ũreke tũgiane ũguo na nĩ nyendaga andũ aitũ maka understand na nĩ njokagia ngatho tondũ aingĩ nĩ ma understandaga ũguo tondũ karũgendo kau ti kanini bwana Ngũgĩ karũgendo kau gegaiki ti kanini gakũgia kĩongo gakũgia rĩngĩ kwĩ hĩndĩ drawings cingĩkorwo cirĩkĩtie gũcorwo no ikorwo itingĩingĩrana na site
na nä ndä kia gå corwo ciathiä kå implementerwo harä å kora itiraingärana rä u no nginyagia må coke board rä ngä nä getha må tuä ke atä nä mwamä cora rä ngä må menye nä he taraingä rä ra haha ndäraingä rä ra haha å guo ndäraingä rä ra haha å guo ndå ngä thiä gwaka kä a kona tu kona må ico å rä a nginyagia må ico å rä a nä kå rä watho waku harĩa ũngĩkinyia kĩa nĩgetha ũtigĩrie arĩa angĩ nafasi na ikona provision ya services iria ingĩ we no ũkorwo ndũ ũyũ ũguo tondũ nyũmba ĩrĩa ũracoraga rĩ ũrenda kũgeria kũ maximize kĩa gĩaku all that nĩ irabatarana ningĩ rĩrĩ thimũ icio cia gũikaraga ũkĩhũraga gũrathiĩ kũhana oro ũguo kũrĩ andũ aingĩ mũno ta rĩu ũguo tũrekĩra andũ a finishes hari muthuri nake turakira kundu kungi mundu wakire mucii no akire mu ni kurikiria inyu ni marathimo kamurikiria mbeca cia muthingi arakwira atiri nie muthingi ha ni huthirite makiria ya milioni 2 kana 3 haria tungihuthirite 500 6 7 8 ri akwira hau ni ahuthirite uguo tondu mbeca mbiriria gwitio akora kari kigiki giakagwo mara ciuma ici ni aratarwo ndacionete kuria mwagire kunjira ci ciothe haria niki process iyo ndikoragwo iri huthu uguo na nikio tugeragia kumi simplify tukageria kumi simplify in the way ya tuona wahingura construction account turi tuthiaga site visit wana twathie site visit li immediately after that li tuguthondekere drawings tuguthondekere BQ yaku aikoro urenda kuoya nyumba imwe ithiini ya portfolio citu ri iyo tutikurihagia kindu aikoro wacaga tondũ ni mugicorete iyo tugaga account yaku ni kurugame no angĩkorwo woka na design yaku ri woka na mĩcoro yaku ri iyo ni tukurehagia tondu ni tukubatara gu commit architect nigetha mĩcore na no tukamibatara nginyagia guthi gukimihurithia ki muhuri ucio iyo ni tukurihagia e-commerce ri tukurihagia 180 ino ingĩ tukurihagia 80 kana 60 kuigana na muigana wa nyumba tucoke tuguthondekere bill of quantities iyo tutiri kindu tugukurihia tucoke twambiriria kwika ĩrĩa twĩtagwo project implementation tuthie nawe through process iyo yothe kuri andu metagwo ri kuri andu mekaga nyamũ cietagwo design and supervision ya nyumba nduri wĩra ũngĩ mũrĩhĩte aku designire na aku supervisire ni marĩhagwo kawanoga ikiuria ndĩrorio no arĩkia ngũria kĩũria kiambe ũrĩkie ũrio kĩũria twagire kureherwo tuirio niki turi ona ngwĩciria tuthie tuikare harĩa ũguo ĩ mwanake ni mwega ona nĩ tuthie harĩa gũtarĩria harĩa ũguo haya tũgĩthiĩ ũguo gũkũ rĩu nĩkuo tũraka nĩ njũĩ hari nĩ ũkuonia update ya mũciĩ tũraka na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo wanyu we are doing this for God nĩkĩo twĩtaga andũ marutaga wĩra na kĩo na gĩtĩo na kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra nĩgetha mũciĩ ũyũ ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩgacĩra. Can you imagine within a week this is what we have been able to do ũguo tũthiĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno no wega tũkũririkanie o tũgĩthiaga na mbere nĩ atĩ gũkũ nĩkuo riko na nyumba ya kari twĩkĩre oro haha kahari tũgĩikarĩra oro haha ũguo bundi kama tũthondekere haha tũikarĩre gĩtanda haha ũguo one ũguo igĩrĩra kahũni ũko tũgeithie ũka ai wewe mwĩrĩ okeni iratũ ciake atwarire kũ ahoni kĩndoretwo nĩ kagoni ĩni ndũgĩũke ĩni mwathani agocwo nĩ ũrenjirwo arora ũrĩa arakomba wega arakombera mũrĩngĩti no kĩkona tuone nĩ ũrenjirwo ũka tũikare haha ũka thondekai haha tũgũikarĩra kĩhana oro ũguo gũkũ nĩ gĩcagi thondekere nĩ ndona nĩ ũrenjirwo wega mũno ni good nĩkĩo ũrekire haha haya kari tũngĩikara ũguo nĩgetha kari akorwe mwena ũrĩa kĩgĩ ũguo gĩgũikarĩte nĩ tũgũthiĩ hau kona-inĩ aigua reka hũri yanjĩre kĩjaketi ndũngĩndehera ta gĩkĩ ĩ njega ũguo gĩtirĩ na ihiga no ihiga tarenda ihiga rĩu rĩ chairman ekuga rĩu nĩ ũguo rĩu chairman ũiga mwanake nĩ ũramũtwarire thibitarĩ garũrũka ũguo ndambire kũmũtwara babu akĩoga karahau amũtwarire kĩ babu kũrĩa kenda kĩnji ya Kayole mwĩrĩ nĩ wendaga kũgĩa na hangia nyũmba ũkaheũka na agĩthera tũcoka tũkiuma tũgĩthiĩ kwa ndagĩtarĩ na agĩthondekwo rĩu tũraheirwo thutha wa wiki 2 tuone maitho macio ũrĩa magũkorwo mahana wiki 2 ciathire ndĩmũcokie nĩguo akĩonwo ũrĩa nĩ ara improve rĩu twakinyire hau na Kahoni nĩũraigua ũkĩagĩra na Mr. Kagoni nĩ agĩtũtũmĩire mbeca cia ndawa
tondu kuria thibitari gutiari ndawa thie ngimugurira ndawa na tukiinuka ona nä ndehe na ritho riu nä rä rathera ke tuone ritho riri kuona riratheka haha ukai tuikare haha ukai haha kai wa Karitũ haha tũgũikara ũrĩa hahana hena gĩkũnia tũngĩikarĩra no tũrũgame haha nĩ hega tũikarĩte thĩ nĩgetha mũtumia ũcio ndagakĩnoge mũno ĩdi ĩni katũrũgame tu ngũgĩ tũrũgame tũikarĩre oro haha kana ngĩre tũtĩtwo ĩhĩ ũngĩkagĩa nĩ ũgũikara mũno wa Karitũ ndũgĩtũhoere tũrĩ irio no nĩ ambĩrĩirie kũrĩa tũtahoeire irio Jimmy katahoyagĩra irio ũyũ wa Karitũ Kai twaria na Ngai yũke haha ũkahaha wa Karitũ auga twarie na Ngai haya kĩarie na Ngai ndũkĩmwĩre atige tũhoere aya thank you rĩu rĩ ona kwĩna andũ angĩ maroragia Jimmy atĩrĩrĩ ona tũkĩhoyaga rĩ nĩ maronire design ĩno ya gwakĩra kana mũno wakĩra aciari kanyũmba ta gaka simple na Promito nĩ mũno nĩ mũno ũkĩaga gũgĩka atĩ nĩkĩ una kureka gonyo kuna ndo ya kumuya makini ni gano hanya muna makini o makini to ko mwana moke magi go kumuya makini na kuzinga tiga manze kija se mo zo ni kija taira to mo zo uha hali o kana kina itakuria moja ikimena makini ona mulito toke wako kule kule na ndo ile ya muna makini na ona kikale kichoka mwana ni lazima ona iro urabituhani zibete mwaza ni ura ni mwaza ona keikaire goko akikaira arika ndene muthuri mwaza ni adoto kuma muthuri ni ya kumamukire mwaza ndi mwamukirite goko ni watahaga mari kumwaza ona ile tokana wamekera hamwe maki ona kama ni akimaga haha mtu na gari ya jega mwaza omonga ngire amari goko mari ndaira mwaza ile tano kengege nete mwaza nonete thino lenyu na ndira ina mwaza maki no kuona kabanya nĩ gũtonya gũkũ na karia kũngata mũthamaki ĩrĩa gĩoka gũkũ gwakwa mwathani ndokaga moko mathoni okaga na indo cia kũrĩa mwathani na kandungata mũthamaki rĩu haha rĩngĩ mbere-inĩ mwathani twarĩkia kwamũkĩra ũkirathime twarĩtwo ũrĩa tũhana ũguo Jesũ mwathani witũ amen mahoya mega ngwetereire uge in Jesus name akĩmarimũ kahetwo irio gũkũ ũcio nĩ wake mari fresh ũrĩa ũraigua kĩu kahũnire irio nĩnjoere Jimmy kora twikire ngũkũragia atĩrĩrĩ kwĩna andũ maroragia atĩ kana no hote gwakĩra andũ ta aya mũciari wake amwakĩre kanyũmba ka mabati Promito no mũmũteithĩrĩrie kanyũmba kanini tondũ rĩrĩ mũciari arabatara kũ improve rĩngĩ andarenda nyũmba ta iria we wendaga nene iria andũ meriragĩria makuga atĩ nĩ arenda nyũmba nene arenda kanyũmba oro kanini kanyũmba standard kanyũmba ga kweherera ndoro tarĩu wa Karitũ ndũĩ ona ndarendaga nyũmba icio nene haya nĩ tũkuoya ithuĩ tũkuoya twambe tũrĩa ndũĩ ndarendaga nyũmba icio atĩ nene mabundi nĩ marĩire nĩ moke onao tũrĩanĩre ni Jose ũkai tũrĩanĩre ni ĩno nĩ family ng'ima ni mũhoro nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Bishop Kagoni ũratũma andũ magera manyũmba rĩ rĩu no wakĩre mũciari waku no mwakĩre kanyũmba ta gaka to mũciari ndabatara kanyũmba kanene uge nĩ ũkwĩheana o hau ũguo rĩ ũmũ improve rĩo maica ũtuĩke uge atĩrĩ to twakĩreirwo kanyũmba kahana ona rĩ ona mũirigĩre tarĩu wa Karitũ nĩ tũmũirigĩire tarĩu wa Karitũ tũtiamũirigĩire to nĩ augire haha atĩ nĩ atigĩrwo nĩ arĩikagĩrio ihiga ũtukũ kana gũkũ kwĩ ndũrĩka tũirio ndwaiga nĩ twega ũmũthĩ nĩ tũciretwara twĩna maĩ rĩu mũndũ no akĩre mũciari wake yani ũcenjie ka design o ũrĩa kwanyu gwakĩhanaga ndũgĩcenjia ĩkorwo Ngai nĩ akũrathimire ũcenjie kaũndũ ũcenjie na kũrĩ andũ manjũrĩte atĩrĩ by the way andũ makoretwo makĩnjĩra ndarĩrie ũhoro wa finance bill na nĩtũrarĩire mũnyaka by the way
ndikio kana ni munyaka tondu bururi naguo no rakienda mbeca he mundu rathire igoti-ini ararugamia ku implement kwa finance bill Okiya Omtata riu ri ni undu ogwe rugamitio ri tutie tura implement mathogora maria ni nderite customers yaitu ati ni tukwambiriria ku implement mathogora maya meru na riu mundu no areire munyaka riu rugamitio tondu tutikio uri igoti ri gutua ndo igoti no ritue anyway ringi decide ati no nginyagia ringi decide ati finance bill ni njegethie mbere ri ya hitukio ri uti undu gitungika ogwo ri mundu ina mwekeri no atake advantage ogwo ri hau turi auga ni akwenda finance bill wekete uni kwenda kuhingura account tondu tugitiara tuguko tu mbere ri aria mokire mbere ya finance bill ri acha tukamatarira ta mokite orona ku mbere mathogora mao ni tukageria ku consider no haria tukuhaiceria ri riu tikwenda gwitu tondu ithuĩ rĩu nĩ tũhetwo nginyagia circular nĩ nginyagia suppliers yaitu amwe aitu ukaigua maguo nao nĩ mekwenda kuongerera mathogora uiga ati mundu atake advantage ya situation ino turi oke aingire wa promito hinda ta rĩrĩ tondu rĩu rĩ tutika affect turi aiki tuka affect turi aingĩ tuka affect bũrũri mũgima nĩ finance bill ĩkĩrĩirwo tarĩu finance bill ya South Africa rĩ ndamithomaga rĩ yo nĩ kũgũithia ĩragũithirie maũndũ ma mĩako ĩragũithirie maũndũ maingĩ mũno ma mĩako igoti rĩkoragwo rĩkĩrĩtwo rĩa IDF rĩkoragwo rĩkĩrĩtwo rĩa mĩako rĩ ĩragũithirie from 10% all the way ĩrarĩrehe to 2.5 gũkũ indo nyingĩ nĩ kwambata irambatire rĩu ona tũkĩendaga rĩ maũndũ no mekũhaica so mũndũ rũngĩtĩki tarĩu nyũmba iria tũrendagia na kũrĩa andũ marĩire mũnyaka mũno nĩ kwĩ hĩndĩ nginyagia 4 bedroom twaciheanaga na 4.9 million 4 bedroom umuthi tumendagia 5.9 million na hii no igũithie na mbere no igũthie kĩambatagira kũringana ũrĩa kũhana so you can always take advantage tondu rĩu rĩ kwĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩkorwo atĩ matanya make endaga gwaka nyũmba affordable nenda kuona ũrĩa angĩtuĩka atĩ wahota gwaka na budget itarĩ igũrũ mũno tugerie ũrĩa tũngĩka as fast as possible ni ona ũndũ mũrangeni nĩ atĩ ndiũ kana tũrĩ rekordaga show tukĩrĩa tonu mũndũ nĩ aranyita maũndũ promito mũkĩmenya ũrĩa kana atĩa wakaritũ tukaragia tukĩrĩaga irio ciake kotana nina teni kwambuka kaya kũrĩte kĩndũ kĩngĩ nĩ akũrĩte mũcere rĩu ĩno nĩ thani ya gatatũ thani ithatũ nĩkĩo ai nĩkĩo mwanake akĩnyoroko ithatũ naigua aranjĩra atĩrĩ nĩ ndaigua nĩ ngwambũka narĩ na afya nĩ na afya nĩ mũrugagĩra wega kwa yarĩte gatũ nĩ mwĩrĩ akũmũhe kanyama kuo kanyama arĩ oro rĩu tira twĩ arĩte merĩ nĩ kwenda itumbĩ rĩngĩ ngũhe njoke rĩrĩ ndakahe itumbĩ rĩngĩ nĩ akwambũka rĩu rĩ koguo mundu angĩenda kũjoin promito rĩ ndarabatara maũndũ maingĩ tu ahũre namba iria tũheanaga ahũre namba ĩyo 0729 506 506 arĩa matwandĩkagĩra email no twandĩkĩre email ona twandĩkĩire email ũhoro ũcio no tũkinyĩire tũkũndira naguo na nĩ ũkwarĩrio nĩ andũ aitũ me wabici-inĩ ngwĩraga gwitũ wabici-inĩ wona wahũra namba ĩyo rĩ receive-agwo nĩ ma project manager receive-agwo nĩ ma account manager receive-agwo nĩ ma QS nĩ ma architect namba ĩkinyagĩra andũ aingĩ mũno ona ũngĩnjaga niĩ mwenyewe rĩ nĩ ũgũkinyĩra andũ professional noguo ndĩratarĩria noguo megũgũtarĩria ũguo tũrauga noguo tũgwĩka ona nĩo implementers a wĩra ũcio ũguo nĩ megũgũtarĩria oro ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwerũ kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ na nĩ wega ũtarĩria ũguo na nĩ ndakũrĩte hĩndĩ wengĩ andũ mara insist makoiga atĩ marenda kwaria na Jimmy Kagoni nĩ wega kũmera rĩngĩ nĩ kwĩna andũ marutaga wĩra wabici tondũ rĩu twĩ haku marĩa tũkire handi ndio no kĩo ya thimũ rĩu twĩ haha rĩu ndio ya thimũ tũkĩrĩ haha ũguo rĩngĩ twĩ mĩcemanio-inĩ twĩ field-inĩ na njugaga ũngĩnyandĩka ka message nĩ ngũcokeria no na andũ arĩa me wabici ũngĩmatarĩria ũrĩa mũrenda oro ũguo o ũguo njugaga noguo nao maugaga na noguo mekũ implement na nĩ professionals nĩ andũ athomu
Ni andu mena experience, ni andu qualified, ni ma engineers, ni ma QS, ni ma project managers, ni ma account managers, ni ma senior account managers. Ndamu hega sausage gaka ithe ndarite ithatu. Ndakongererwo wengi. Ahota gutuguga. Na mabundi mau ni moramekirira ngima nyingi ni megutuguga. Ni mekota kuruta wira. Na oya kuma rucio oya ayekirwo list ni andu aria mararuta wira. Utigituka ati andu marerutaga wira akomete toro. Chairman. Wega. Ithe ndarota kurutira wira na moko make. Ngirutite mutongoria. Negetha nake akarihwo. Negetha nake akarihwo. Urutite wira. Ni muteithitie wira o mabundi. Kumuria. Tedia kum. Toka na irio icio. Oyo ni agucoka wira. O ni bundi ungicoka wira. Kio butwarire. Kahoni arauga mutu mwetu ari. Ni wega. Mabundi metu tiendaga kumahutithia. Maria wega. Kumahutithia wega. Na tumatwaraga na ngari o rucini. Nigetha mahote kuruta wira. Oro kiroko. Ngari ithi ya petro. Petro irakinya ke wa Karitu. Rita ya petro irakinya take. Wewe Sukari. Sukari urakinya ke. Urakinya ke. Oh, ni kago ni ukurehagira. Mai maku. Te mai no akurie mai ni mongagirira thakame. Ni mega mai. Na makinyagirwa mucamo. Mongagirira thakame. No ndiamenyete uguo. O kahoni ni muheaga mai na niguo agithakaririo nake. Okay. Atuika heo mai anyue. Ni arahota kunyua dawa ciake uyu. Ni araririkana kunyua dawa ni undu icio araheirwo. Ni cia gwikira. Egwikira kahinda kaigana atia? Agacoka rĩ thibitarĩ. Ndagĩtarĩ augire acoka rĩ? Walikuwa mweri 3. Ukiwa thutha wa 2 weeks. Koguo nĩ kuma mweri 18 hau. Okay. Ndagĩtarĩ augire nĩ thĩna ũrĩkũ wa ritho rĩrĩ? Atwĩrire atĩrĩrĩ. Ona ndamũkĩra ndawa icio rĩ. Thĩna wake nĩ ũkuoneka. Anina ndawa. Menyeka gũthĩnjwo ritho rĩ. Ni hemoglobin. Wani tio chairman. Hemoglobin. We ni uramenyire ndamũgeririe kĩrĩa kĩratwakĩraga. Mwathira magũrũ. Nĩ arĩkĩra ihinda rĩakinya. Ndathomeirwo mũno nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ Agũka magũrũ. magũrũ cigana. Ndera ndagĩtarĩ ndakoragwo arĩ raini rĩ. Ndĩrwo ndikamũtuĩre cira. Andũ arĩa metagwo health rĩrĩa magũka gũkũ rĩ. Gwĩkĩraga thimũ. Ndĩmatarĩrie thĩna wake. Nĩguo makĩmenya kana nĩ magũkĩmũtũma kĩrĩa. Kũrĩa thiĩta. Thibitarĩ. Metagwo HCV. HCV nĩ rĩrĩ. Nĩ andũ aya mandĩkĩtwo nĩ county government kũrũraga mĩciĩ-inĩ. Nĩ ekwagĩra. Na gwatuĩka etherwo mũtumia ũkũ no kuoneke mũirĩtu itũra-inĩ ũyũ angĩhikia. Akaritũ nderendaga gũkũ. Wewe kwenda waroko twendi. Ta kũguo. Nyeki ya njara gwendereka. Nyeki ya njara. We nĩ ũrenda kũhikania? Na ngĩrega. Nĩetĩkĩra? Nĩetĩkĩra kũhikania rĩu? Kana we arĩ na mũndũ akĩonete? Na we na ũhoro? Andũ mamũringĩre. Erwo ahikio nĩ mũkora.
kwenda mundu wa kwenda mukinyukia na ndu akora no ethero ta mugithi mwaragia githungu guku mugithi ti muru no na Ngai ni amarathimite na baithikiri ni ndirika hau ni ndiramiona ndikuonete baithikiri baithikiri ni yao Karitu nĩ nginya na baithikiri arutĩte kũ kugura nĩ andũ mena indo mũndũ ena indo ciake acagĩrĩte mũno nĩ ũkwenda nguonie we nguonie Karitu waku Karitu rĩ Karitu arĩ haha muonie lake muona na ihenya ni sawa arĩ haha man Karitu muonie nginya athikĩrĩrie ũrĩa arakiuga nĩ atuĩkire mũndũ mũnene mũno Karitu ndagĩtuĩkire mũndũ mũnene mũno ũhoro waku ona nĩgetha tũkinye haha tũkinyĩte wa Karitu rĩ tiga nĩ Karitu rĩ wĩra ũyũ no nĩwe wagĩtagĩraga thiathiĩ hanini ndamwona nĩ ũyũ athakarĩte ndakena nĩ araigaga atĩrĩrĩ nĩ kanyama ka ngũrwe twamũtwarĩire ndĩona nĩ mwenje ona aroiga atĩrĩrĩ atĩ wendaga kũrĩa o kanyama mwathani nĩ mwega nyũmba yake nĩ akua ena adoyote akarĩkia nyatherete kĩau njigĩra ici hau nĩ ũrĩa ũngĩmwenda nĩ ũrĩa ũngĩmwenda ndĩramwona akamũkimo kau tũmaũthĩ twega mũno mũrĩ haho nawe no arathimĩtwo na njamba ũyũ warĩrĩ akĩheanwo ndathiaga thibitarĩ o harĩa akũrĩrĩ stage na hau kĩanda ũguo nĩho ndahereirwo ngĩcoka stage na hau kĩanda andũ ake ũrirwo akinya thibitarĩ aca ndiathire Mũrang'a ngĩoerwo mwana nĩ thirikari thibitarĩ-inĩ hau thibitarĩ-inĩ ngĩoerwo mwana ũyũ ona ũyũ nake nĩ wa mũciĩ atĩ aheirwo mwana agĩka harĩa Gakũrwe agĩthiĩ thibitarĩ akinya ho rĩ nĩho oereirwo nĩ thirikari mwana nĩho ndahereirwo mwana ũyũ no ona ũyũ no wa mũciĩ no wa mũciĩ na mwana wa nyina nake no wa mũciĩ twatheng'erio nĩ maitũ ũrĩ gũtuonyera ngĩthiĩ Mũrang'a njĩheorerio andete na thĩna nake na Karitu waku ndamwona na wa Karitu nĩ abatiĩ gũthiĩ kuona Karitu nĩ ũkwenda tũthiĩ mũthenya ũmwe tũthiĩ tũkamwone abatiĩ amuone na thĩ to tũgũtware ũthiĩ ũmũgeithie ũthirwo nĩ mĩĩto next week tũtiũka kũmũtwara kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũgĩũka gũkũgeithia rĩ no tũke ona tũkera Simba moke nĩ Simba mũke nake Simba nditiguo wega kana tũke na tũcoke tũthiĩ nake ũkuona atĩa no tũke tũe wa Karitu na chairman tũthiĩ tũmuone kũrĩa ũtige mĩto ũthire mĩto haha nawe nĩweyona andũ acio nĩwamamenya ngũnyitĩre ũguo tiga kũira andũ acio angĩ nĩwamamenya atongoria arĩkũ atongoria aya marĩ mwena ũyũ metagwo atĩa anga nĩ arakera mũno uga smart no wende tũthiĩ na mũirĩtu wakwa nĩ tũtigathiĩ nake tũtingĩmũtiga tũgoka tũthiĩ nake tũtingĩmũtiga rĩu rĩ ũkwenda twĩre kahũni Karitu atĩa
Ngai muno yere na waru na pia kona muno nina muno ide kuo tumugeithie muno mo kumugeithia muno tugathie no waru kana takulecia next week ni tuko twakiuga uguo ona Karitu uri hanaga tugicamania nake ngonie oka haria hindi no aroka kunyitwo ri ke ngonie mbica yake unjira kana umuririkana Yali na rasta. Nguri koma. Regire taguthira. Riu ri Kahuni ni akwenda guka gwika ati Kahuni ni arienda guka gucerera Karitu Kahuni no enda guthi gucerera muru wa nyukwa atati na tidai na thira ucio kugia na mundu riu Jimmy ndenda turikiririe noguo nigetha tuthie mihango-ini ingi na nitukwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa family ino ona gwitikira moke turugame hamwe nao ni hena kundu ngithie andu marege na maige matikwenda guteithio koguo na gutwitikiria tuke guko wa Karitu ri ndukirathimo muno ni Ngai wa Karitu mutu nigetha maundu mothe makihanike ni tondu wa hinya wa Ngai turi ukaga gukorora kwina karia kai muranywa iria guko maundu maikaririe atia wega atia we wa Karitu nduranjirite maundu ni mega uguo we wa Karitu ni unyuite karia karia ga gicagi nega chiamani takunda karia kau ni kariako Ngira todo moka okona tukire twaka munyito gandige mothe na ide tukamuririkana tona nyine mone turirikanaga na kunywa kwa bega karia ri itwe ndimokire turugete ucio rutari cukari no ni cukari wagire aria tuguraga ha duka-ini tugukora he hahinge ritwa riaku Ngai rigocwo angikoni ni ndiranywira iria gaturi Ngai uture wi Ngai no turi uthathaitie matuku-ini bothe kana atia wa Karitu thank you mutuhoyagire muno na tugacokia ngatho cia mwanya murori wakwa mbere ya tugiirwo ho ni cio wa Promito o tukwenda guthina mbako tukurikana ati mama wira turaruta ni turabatara uteithio waku na njira ire ungitu support nayo ni turabatara gwika nyumba iyo gutters niguo gwatuika turabatara itara ni turabatara ki aikorwo Ngai ni gukurathima tugaga it's not for all but mundu ukuheo murigo ucio ni Ngai witikire kunjariria nigetha mutuhe indo icio 0710281552 nigetha turikiririe wira uyu twina wira mwingi no tutigitie guku guthondeka guku ithu twenda gwaka within jimuga thiku wiki imwe ni njiganu wiki imwe wira uyu ni njiganu tuko turikiririe guku nyumba ikorarikite nigetha tugithondeke guku nja tondu guku ni tugoka kuhingura nyumba na twire Ngai ni wega ni tondu wa wihokeku wake na andu moke maria thece mundu moke maria thece ngi matikare hemba moke maria thece andu matikarehe mangu murero mutikarehe mangu guku mundu atari muthece cindano wa Karitu arauga mundu athibia thecwo cindano ya corona takire o tutiathecwo nake gaithe no aguru no ni mwe ni turikitie o murikitie oyo ona ni njira murihirio kagoni wa Karitu ni muthece AstraZeneca ukana thecirwe riku iyo murimu ucio wa corona ta megwete itagwo AstraZeneca ni ungiageria AstraZeneca Senator thank you tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku tuthina mbere ko tukirugama na family ino
na njira gukorwo tukima support na njira tukuhota gukorwo tugika uguo na Ngai amurathime tukwenda gucokeria ngatho ndira metikite kwina mundu ikikaranga uguo kanjikiria kamusumari kwa mundu ikigarwo kanjikiria gathimiti ku mundu ikikaranga uguo kanjikiria kirathimo kimakinyagira so Ngai amurathimage muno nigetha muikare na nyuma tuku maingi nigetha mukorwo mukitherema thiini wa maundu maria mothe mwikaga Jimmy ni gwenda kunekera mwekio nigetha urikiririe na kwina andu magenda kumenya hihi uguo idea ino ya gwakira aciari ni ndionire andu ni mamenyita wega muno ati mundu no wakire muciari wake kanyumba oke gwa promito ige taru kanyumba takare twakire kanjukiri ni kanyumba ndaiguire kio karakinya 660 ku kagikoro kenda buno gakinye 1.2 na ni nyumba njega ni ngugutwara handu turakirite ya 2 bedroom ni no nyende ona ni njakire mamita kau kanyumba gathaka muno na muciari onake aigua tiriri onake gugitarwa andu aria angi onake akaigua na ndaciarite tandu aria angi by the way tigani andu matamenyaga ri aciari ni ma appreciate muno monete maririkanitwo monete matungatitwo ni moiguaga magicokia ngatho muno tondu kindu kia mwana nakio gicama na kau ni mutarano ni arahe nguirio ona arahe nguirio ni agututhambiria thani citu ni agututhambiria kumathambiria muciari ni kindu kia bata muno muciari mu appreciate riria riho aithio na ndiaiguire ta kwi muini wa rwimbo raugire muhe mahwa make riria eho amonage appreciate na no kona ti muciari no kone mundu apreire ruru nene muno ikwigio gikura karuru kau apreire kanini uga ni ukwenda gu contribute ni ukwenda kwinyitania na kirathimo kiu ugereke ndimwakire reke ndimwirigire rimwe tuthiaga kundu kona we wagiaka kinyumba kinene kiega githaka ati ona muciari waku no ukire gukenera gwaku tondu gwake hari araikara wega mwakire onake kanyumba kegota in fact ni police yakwa njugaga atiriri ndwagirwo ni gwaka we yaku nene utambite gukira muciari waku ikoni arabatara ndwagirire ni gwaka yaku nene utuike ni waka yaku nene muikarage na mutumia na muthuri kana na muthuri waku we muikarage kinyumba kinene na muciari waku na mutugu araheo ni gicagi arahurirwo ni heho gicagi nyumba yake ironeka nginyagia ri kunene mwakire onake kanyumba karia kagirire mwakire kanyumba kega onake athakarirwo onake iguage onake ri ni ara appreciate onake igua gwake ri ikarite wega that is good ndoni andu magikenera uhoro ucio na gwituri woka gwituri tutirenda uturehere mbeca ciothe ithuĩ tugukuhe mbeca citu ithuĩ tugugwakira ithuĩ tugwaka we tigwo kirihoro pole pole wona warikia muciari ri riu thie wi committee yaku yes na no ambe akimutesti na muciari thank you ni twakenda muno wa Karitu na gakuo kau ni kega ndikumwirite nona ni ka muiritu ya mukuru kau ni warugamirio hiki nako asa ya ndarugamire na hiki guku okay ndĩ gũkũ mũirĩtu ndamuria thiĩ na ngĩmwĩra ndihota kũhũra nguo ya white ĩyo ndamuheire na ngoro yothe itũ nĩ wagũrĩte arĩ gũkũ Nyeri mũirĩtu ukiuga ndũkũhota kũhũra nguo ya white na mũthenya ũcio nyũmba ĩkũhingũrwo ũkĩmete airĩtu ndigũkĩmera nĩngũmera no mwaragia nao ũyũ nĩakũmaria na thimũ mwarĩ wa Njeri ũyũ nĩwe maitho maku maũndũ ma nĩ akĩrĩ igũrũ kairĩtu gakwa araigire nĩ mũndũ mũthingu ndaigua mũhoero na mahoya-inĩ ngĩmũhoyagĩra ndaigua mũgweta na mahoya nĩ arĩ mũthuri mũthuri nĩambire kũnogio nĩguo na ndarĩ ũndũ ekĩte nĩkũhenia kĩhonia andũ harĩa mũrĩmo ũrĩa no wende age mũthuri ũngĩ ũyũ ndona ũrĩa angĩgĩtinda agĩtwara ciana ta ici kabe ikarĩirio haha ekage tũndũ twake rĩu nake ũrĩa arĩ andũ nĩagũrire gakingwa mũrũme ũyũ marĩ nake akauga gakingwa agwĩka ũguo mũrũme na haha barabara wa mũritũ nĩ ũrĩaga rĩngĩ mũrarĩhĩ niĩ ngĩmwĩra rĩu ũtarĩ na waruo ndingĩrĩa acu ngambe arĩa na ahũnĩra ũyũ atakĩrĩ ũndũ ekĩte gũtikĩrĩu haha gĩtigo wega mũno gũkĩgĩa na mũndũ ta wa Karitũ ũroma nawe kuma arauga niĩ rĩaku ndingĩrĩa haha rĩ mami wa ũyũ nĩ mũndũ wakwa ingĩambanĩria na rĩu atĩ akagoni
wewe mwena wa Waruguru warugamina wa Ruguru ni muigi wakwa ni na ni muigi wakwa riu nani ri ngikiona atiri riu ri gwa atiri ndikariganirwo goko mundu otahitagia no ngari ni hiere ole agikia thondeke marekanire o awe ni story no awe ni story no hatiari uguo agiye kwa boko kwa kihikania akigia gacungwa Neu. Riu mwana kio arakiuga ni aramwenda uyu wina urugamite ni arenda uria kwamba kuiga tukwamba githondekania ciana ciake ndukwenda benda ndi onete muthuri riu nani ri twana turi thukuru uria ndakai gukerira kuguo no macokanwo uria wamuhikitie mbere ndakai gukerira ati mutumia ucio ari nake ona niwe wagurire kigeranio uria mari noni akina mwana kio ngihikanio uyu muiritu wakwa ata ukerira riu ndukwenda hikio ni mwanake uyu witagwo Kahari ata gukerira erire urekire uria no erire ate gacungwa kau urameranaga na gacungwa nikio ndamurire na habarabara murio teng'ania muiritu wakwa tono ajokeirie kake agutirie hiyo ikerekanio riu akiga ati ndikaga na rehe ucio ti muremi riu kira wikite ni kuhenio wahenio mutimia ora mukuru wa muingatani kiwathi kugerania andu na ndumoi ndamuritie kiuria kingicoka nginina hora ngimwendaga cia kingwetaga baki tunyinira tukinye hora jakaugia na niakuika ni ukuonete ngingwetaga bana renda koneka tadamuigirira muiritu muru uyu ni andu ariega ona ni ndimuonete uguo riu ri ona ni kugeria geragia ena twana tuigana uyu ni kugeria geragia Wambui ni mukuru na wara umami wao akaigĩtu kau getagwo muthoni wa kuria riu uyu ri ageragia muno ni guthomithia ciana uyu ena twana tuigana ena twana tuigana riu hau ni akwiyaria we ni uri mihaka ndivire turikiririe tuiruke atirie nditaraciara ciende no ni ndikisiwe na ni ndikito ni ndikionaga aciona guku nani ndaigua ndahurika ri ndotari ni uri muhei muno kagoni na guku kaigi ni gitu nikire ora heaga uyu yana kaigi ngearia ona uhete na nderearia ni undu wa muiritu ndakararie ciana ngaheo mundu mwega ndaheo mutu na kuu goka naguo no akagoni ti muhutete na ngi na handu ndithiagira kibarua ngaheo muthenya ungi ngigura mbembe na tutahiri ukangirombo ndautite okairi akairi arata mahana kagoto ni ngi muno mahana kairi kairi arata mahana kagoto ni gukurariro mundu acokaga nyumba ona nduka-ini ngaheo kanyamu ingiria ni ndie kionuhu acha kionuhu ni gacaitani kagoni kia wainga na kwa ina ni kuo nguraga ndingicoka ni kwa wainga ndingicoka waumire kuo biu mutu ucio ni mutii muru wa ngiranio na nyuo mutironeka muhana uguo nyuo muroneka muri athingu athingu a Ngai ithuĩ tũrĩ athingu athingu a Ngai ũgĩtũhoera tũtũrie ũthingu ũcio ona Kahari uyu nake no mũthingu nĩ mũthingu gũtarona magegania gũkũ andũ marerorera haha kwĩrorera andũ a itũra nĩ marona nĩ ũcenjetie makĩona no kĩmera makoo nĩ makwenda gũka kĩhingo moke marĩa athece tiraga kũgweta na rũgũrũ arĩa arĩa aigua ngigo andũ moke marĩa athece AstraZeneca nĩwona Karitũ nĩ mwega nĩ ndona tukumwira ni mbere nĩ gatũ gakĩrehera mũrata gwe mũtumia wa mũkunĩke wa mũrehera maũndũ maku nĩ ngũrora maũndũ maku ona kana nĩ kwamba kũmũtwara enjwo njuĩrĩ ĩyo nakwa ndienjagwo nĩ kuohoyo harĩa nĩ kũrĩa mũrana mũrĩte ndienjagwo njuĩrĩ ya Ngai ĩcokagio na gũkũ ũguo kĩande gacokeka igekĩrĩtwo hao ũguo ndiendaga nyamũ ici ciĩkĩragwo ici icio ndiciendaga no wĩkĩre kawigi karigi kangĩkora mbũri kana ng'ombe ng'ombe ĩyo nĩ yaku njuĩrĩ ĩna magwere iki kauma kĩoko kauma kanyiti kangi rĩu mbĩa nĩ irathirire
Bia gutiri bia gukuira irorire. Irorire. Ocio cienyewe. Itingioka nyumba njeru. Ndakurire bia ni uboa ngai ngiana ona mutura ukana guo nikaraga ndaraga haria mutuga ko ora haria uthiriye nginya no ndaraga biko gutiraga mutu yathi iguru igacoka kuria gucoka nayo huko nayo ndaguthaitha twekirire ndawa nĩũthũkia maathani ma Ngai tahoni kũgũra ndawa gwacindwo gũtigĩrio nĩ ũkũrĩa na huko nayo nĩ hũtu nĩ ũmbo wa Ngai ũcio tondũ ũrakĩmĩũraga ĩkĩ atĩa ũrakĩmĩruta muoyo yaku nĩkĩo ũracokia gũthũkia mbeca iria ũngĩgũra mũtu na kũgũra ndawa yacio ngũraga na no ndĩaga gwake gũkũ mwanake atakĩgũraga ndawa icio gũtwoka ritũ ndarĩ hĩndĩ ĩyo mabundi nĩ ndona nĩ mararugĩrwo wega mũno nĩ kairĩtu gake kawa karitũ nĩ maragire tũmagũrĩra indo cia kũrĩa tũtimbe tũragita na mũirĩtu mauga atĩ nĩmeũĩ marĩ haha mori ũguo nĩ maugĩte nĩmeũĩ na nĩtwacokaga matinda makĩgũra indo twĩna indo cia kũmarugĩra no korwo nĩ mehingĩte kũrĩa na kũnyua no korwo nĩ mehingaga makahoya mũthenya ũcio makĩrĩa na ndagũrĩte mũgate na ngagũra mũtu thaa inya rĩ nyendaga makarĩa mũgate morie marĩ haha matirĩte mũgate thaa inya matirarĩaga mũgate thaa inya tutimarekereirie nĩ biũ koguo ũtũũro waku nĩ ona nĩ ũgũcenjia ũcenjirie kũrĩ gũcenjia kũngĩ gũcoke mũnjarĩre gatara rĩgũkwagĩra nĩũgũthondekerwo na karigĩrwo haha no nĩngũmwĩte hethwo karigi haha gwakĩganio gwa kwanĩkaga nguo nĩũgwĩkĩrwo kawaya korwo karatuĩkia nĩ haha mwena ũyũ no gĩkĩ gĩtikĩrĩ ho already gĩkĩ na nĩ mũkũmanyitania kĩo wengĩ ndĩragera gũthingare hingĩtwo mũno ndagera gũthiga ngĩkia nyina waku amere maregerie kĩoro kĩngĩ mũndũ agũthiĩ nja ũtukũ Simba nĩ aigua ũguo Simba nĩ aigua Jimmy nĩtũrĩkĩrĩrie tũkwenda gũcokia ngatho mũno eroreri aitũ na atabarĩre ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja customers a Promito tũkwenda gũcokia ngatho mũno nginyagia kwĩ wa Karitũ nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ gwake na wĩra ũrĩa marutĩte na andũ arĩa me gũkũ chairman na wĩra ũrĩa chairman atũnyitagĩrĩra mũno nĩ gũkoragwo arĩ maitho maitũ gũkũ rĩrĩa tũrenda kaũndũ nĩwe tũhũragĩra thimũ rĩrĩa gũrakorwo nĩwe wĩna andũ aya aratindania na mabundi akĩmangaidaga kwĩna Freshia ũcio ũretwo wa rũgũrũ na makĩrĩ gũkũ na nĩo manyitagĩrĩra wa Karitũ mũno ũguo tũkwenda gũcokia ngatho mũno mũno makĩria tũmwĩre tũmũhingũrĩire mĩrango kũrĩa kwa Promito tugĩte mũndũ ũtakĩte nĩ mũndũ ũrenda tondũ mũndũ ũkwenda gwakĩrwo no gũka na gũtũhũrĩra thimũ ithuĩ kũngĩ nĩ tũkũmenya na nĩtũgwĩtĩkĩra kuoya mũrigo ũcio wĩ wake tũtwarane no gwetha 30% na ithuĩ tũkũhe 70% twambanĩrĩrie nawe na ũhoro wĩgiĩ wa mwako tũthi gwaku kĩaya-inĩ tuone ambĩrĩri twambagĩrĩria na kũhingũra account construction account nĩ tũheaga hinya wa kũhota gũka gwaku gũka kuona kĩrĩa ũrenda twake gũka kwaria nawe na maũndũ macio mangĩ tondũ tũmenyaga rĩu nĩ twaingĩra into contract nĩ tondũ wĩ customer witũ tũgoka tũka access tũgagũthondekera bill of quantities tũgagũthondekera document icio ingĩ tũkambĩrĩria wĩra karibuni sana anytime tũmũhingũrĩire mĩrango no mũtũhũrĩre thimũ 0729 506 506 0729 506 506 toguo ndagweta mathogora tũkũ-review baadaye tondũ rĩu finance bill hau ĩrũgamĩtio nĩ igoti mũndũ nĩ take advantage oya na ihenya ĩtanahingũrĩrwo nĩ njũĩ nĩ gũgũkorwo mweri ũyũ nĩ hetwo mũthenya wa gũkorwo gĩkĩrwo tondũ ĩkĩrĩtwo certificate of urgency ũguo nĩ gũkorwo ĩgĩthikĩrĩrio oro na ihenya na tondũ thirikari nayo nĩ njũĩ nĩ kwenda kũ-push nĩgetha ĩthiĩ through nĩgetha mahote kũngania mbeca so please take advantage ambĩrĩria kũhingũra construction account na tũtuĩke agũtwara na maũndũ macio mangĩ arĩa tũramwakĩra asanteni sana arĩa mũthiaga mũkĩheanaga ũhoro witũ kũndũ gũtiganĩte Ngai amũrathime na mwĩke wega tũcokagia ngatho mũno nĩ tũgĩaga customers aingĩ mũno maugaga nĩ ndĩrakĩrwo nĩ Promito nĩ ndamenyire ũhoro wa Promito nĩ ndũkagio rĩngĩ nĩ andũ anyu ndũkagio rĩngĩ nĩ andũ arĩa ũrehokaga maũndũ macio mangĩ na maũndũ macio mothe tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ acio othe arĩa mathiaga makĩheanaga referrals citũ tũmũcokerie ngatho na tuge asanteni sana thimũ itũ nĩ 0729506506 0729506506 email itũ nĩ info@promitolimited.com info@promitolimited.com no tũnyitanĩre na inyuĩ asanteni sana thank you Akaritũ Ngai ndekũrathime
Aterere na muhari mundu ugukite. Mutumia. Akwenda kugura na mama mukwenda ati mukwenda ndimwende. Ama kimaya. Au kute haki no kwenda ndero nikuganya ndero. Abotigana na moi. Tuone wira wathira ri. Tuone kana he wira ungi mangibatarana handu. Kwa tariri ndona gwi kundu tuthe turairiga mangihuthika reke tuone wira wothe mundu ari na mwako ri ndaheanaga micumari kana indo cia mwako ona twarikiriria ri nitukamenya ni atia kuu kungi mwathani agocwo muno ni ihinda ria wira ndiwe mundu kuruga ngoro ni kumutimwo nimenyaga mundu wa murokere kilo kwende murie ni ati ko yego kire ngai wanyita thank you thank you twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu uguo twarite hamwe na ithui uthira mbere na like na subscribe nina ni mundu aruma ndimurokagira tere tondu kwenda kurio thakame yake Ngai akũrathime na gwĩke wega tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. God bless you.